Kanitha-inĩ wa Full Gospel Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atwarithia nduthi kuma mĩringa ĩrĩ mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho mwaka ũyũ wa 2024 makĩrahĩra maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria. Kũringana na atwarithia ya nduthi, mwaka wa 2024 ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na ũritũ wa mĩrutĩre ya wĩra. Tuna maũndũ maingĩ ma kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mwaka wanjagĩrĩria kwarĩ na mathĩna maingĩ tũkoretwo tũgĩcemania namo, na rĩmwe tũgakora nginya maguta nĩ mongereirwo mũno, na rĩmwe nginya ũkĩinũka ũkainũka bakubĩ ũtena kĩndũ, no Ngai akoretwo arĩ o mwega, tũkebinyanĩrĩria, tũkang'ang'ana, na mwaka ũcio twatuĩka mwaka ũcio watuĩka wa kũthira tũgereire maũndũ maingĩ, moritũ maingĩ, ona mathĩna maingĩ. Ona ũguo tũtuĩkanagia kũu barabara na bikibiki citũ, tũrauga no grace ya Ngai, no tha ciake tu atũigĩrĩire, na nĩkĩo tũrauga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũkua mwaka mũgima na gũtũbe neema yake na gũtũbe tha ciake thĩinĩ wa barabara citũ ona tũkiinũka mĩciĩ-inĩ itũ. Mĩaka 3 ĩthirĩte nĩ tuonete mawĩko ma Ngai ũrĩa atwĩkĩire, na kinyagia ũngĩrũthia mothiũ maitũ nĩma ithuĩ tũtirĩ agacu nĩ tondũ nĩ tũthakarĩtio nĩ Mwathani. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mekinye kanitha-inĩ ũyũ ta mũtugo mwaka makĩrahĩra Ngai kũmagitĩra wĩra-inĩ wao kumana na mĩtino ya barabara. Mĩena ya ũgitĩri nĩ tũteithĩrĩirie mũno nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ ũtukũ na barabara mũndũ nĩ egũkorwo akĩmũrĩka na matawa, na mũndũ ũrĩa agwĩciragia gwĩka ũru agetigĩra gwĩka ũru. Ũcio no ũndũ ũmwe wa gũkorwo tũkĩgitĩra. Alafu na in case tũngiuga mũndũ nĩ mwĩki ũru, no tũthiĩ kwĩ we na tũmũkanie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na agakorwo mũndũ wa gũcenjia na agajoin gĩkundi na agatuĩka mũndũ wa gũcenjia. Hau kabere kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩ na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri irakuruhanagio na atwarithia a nduthi, no kuma rĩrĩa mombire ikundi ici nĩ inyitĩte itemi rĩnene harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Maũndũ magĩrĩte biũ biũ nĩ tondũ ona mĩtino nĩ yathengire, tũmarathime tũthiĩte na mbere na kwambarario na andũ maingĩ nĩ marĩkĩtie gũka gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao arĩ na thĩna no makoragwo makĩnyitanĩra makiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte magĩe na ũrũmwe. Tũteithanagia na maũndũ maingĩ mũno ta chairman uga tũkorwo mabĩa wero mũndũ angĩkorwo e mũrwaru, mũndũ angĩkorwo angĩkuĩrwo kana mũndũ angĩ in case kwa happen no itikĩaga tũgĩkuĩrwo ũguo no tũgĩteithanagia. No twende mũno makorwo ma ikundi ikundi nĩ njega, nĩ iteithanagia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Nĩ mahoetwo gũthiĩ na mbere na gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩariĩ.